utongoria bona thumbe ni urarugama acha ndurarugama ndirarugama good nigetha ndigakirwo ngikurehire acha ndirarugama oni gitelo ndirarugama andu ni moyo ndurarugama lengi muno riu ri tondu ndurakirugama ri ungitara Wanjiku atia wa Nyandarua wa mbere Bwana Kamau othudiwe ugita atia na rurero na rueno ituri wetane ngugari gutaura tumite hena what we call festering issues kiroda kirakuri ni abate kumenya kiroda giki kia mathina maya kigirinda atia gitango kiria na gitango kiwa gengeni na atia kigithira atia muturire-ini wake kigithira atia na gitango kiria ki kwanyu Nyandarua ni uhoro wa mabarabara uhoro wa mai uhoro wa murimi indo ciake gutwara kwendia kuna maundu ta macio igira mundu uyu akorwo athie ecirie mundu tumita civil discourse akurizoni atia niki agiteithika atia na meciria macio make nigetha ahote ku make the right decision ya maisha make tondu ni arathi gwikia kura na tondu arathi gwikia kura ri kura yo yake arathi gwikia ri ikumuikia irima kana muteithiririe wanyita kuni kirege mutara ni kana higitare andu a Nyandarua tondu Nyandarua Bwana Kamau thini wa Central Kenya neo is Central Kenya yothe Nyandarua yeto one-third nene no shoke omenye akonta Nyandarua no iwa ena kundu kunene muno no yo county eletary university no ligana ku hede na no county la marginalized liu no university niki twabereria hau Nyandarua ya gite university niki kwa oni waku oni wako kana kuligana ule uwe ni jiguaga andu makiwa ni atongoria makoma kigurana kuria gwako ngaukuga ni karau ni Ndaragwa ni Kinango ni kurakungi no ni Bwana Kamau no juge atiriri ucio tiugima university no yako anywhere in Nyandarua hamwe mono tondu githomo kana kiri America kana kiri India uguthi ukora kuria kiriki no igwa interest ya very selfish tondu mundu ucio rauga yako Kinangofu nigetha akone bilioni ile kira hau andu acio magiteithike kana akone Ndaragwa kana kira kingi toteti unaona ni tondu kiragitetera yes no igiurio ni undu wa tondu ni tubatire ku kidivo maundu macio fiore ni undu activity ri na ni igiurio ta hakwa ri tau karau ni kuokire thibitari iria nene na kiria kingi tau ni ndirenda gwituka salvation na ndirenda gukorwo ndikiria kingi ri no ngihoe hihi to tau Ndaragwa kukiri ona kutikire kiri ndu ino ereho hau no issues na ti hau issue ri hau kiria kibatire atiriri me no tukiuririe hii president ya UK tore yake na ukutharakania rauga atiri ndauga ndikote ukaha na ndumenya no thina tondu arari ningi na uko Kirinyaga augo horo wa demu ati yambiririe tene muno umuhede akiwa ningi ati nya hedere yari minister of finance no makaranagia demu na nirateithia andu amwe unaona utongoria ucio niguo utararehe kindu itagwo unity cohesiveness Nyandarua oige doiga university dauga ukehana ina yakwo nyage yakwo tondu ti mundu gikate regi muno riu ndendo tari andu a Nyandarua ni maroya kura na maroya nigetha magathurana niguo na njira nguhi magathura andu mahana atia andu mena mutugo uriku andu mena uteti wa muthemba uriku na andu mena utongoria uhana atia wa mbere ri Bwana Kamau rira uraceria mutu wa wira ndungithie ucerie wira wa mechanic uthie ucerie plumber hamwe kuguo andu acio manaceria kura kundu kuguothe ri ari giti kia governor ari gia senator MC ni marore uigiririku andu acio uria mundu ikitete
na muno ni Kamau ne believe tena kireta experience mundu ucio ni wo experience na maundu mariku riu Wanjiku angemenya atia wigereriku wa mundu wigereriku tondu ndirona ha ngirwo ni mundu gwitwo atio Njoroge Tracadero arajira hakwaria hakuhoya kura ateti na atongoria ni moyi no wakinya ni kuhingia ciiko matirotaka Wanjiku kumenya atia muhingia wa ciiko Wanjiku kumenya atia mundu uri na wigereriku nikyo guya atiriri nikyo jugi atiriri atongoria cio mariku na njugire utongoria ni behavior cia mundu na action niti kwanyita na nguci ya matiro ita marona go mundu oka kuhakura makona omwere arake macia akirumaga andu ari andi akimera maundu ma mangi ni mabataire maroro igiriruku na manifesto kana mundu ucio oka kuhoya kura huana ati taruni kono yurie thini wa Nyandarua na no wega gwete maundu mere matatu thini uria major ni mai twe hamwe ndagweta horo wa githomo mwana kama ukana muthikiriria ungirora wone maburi mara muno makuraga ri matikuraga ni kunengerwo besha taici iraigwo tuheanitwo bilioni 16 na utiu ciekite bururi ukuraga ni undu wa ku engage andu aya aku ordinary kana kuma engage no kuraga na kindu etagwo industry uri ungihota ku industry kira kiriko ono gisheria ta India Malaysia kundu gutikurite ni undu wa anything ukurite ni uria industry shikitete igada factory tondu riria wathondeka kiganda ri ndurathondeka indo cia consume kundu ku urathondeka kiganda kia gutwara indo icio na kuja warora the youth kana na kere mekuria kana iretu ri marikiti university material negi muno ne ukugwo adwacio no ma engage nigetha magena kireto optimum production ya mundu asabas ku utako ni gada akoni horo wa mai undu utekirirwo muno ne thirikari ino mai kianisho farafara no maisha mai bwana kama una muthikiriria ni maisha tondu mai maya ta utungeda oroa tugeta ndaragwa kundu kwina riwa kura kungi tugiye na kindu itawo irrigation na andu makurie maundu ma horticulture na kila kingi utongo ucio no mwingi muno Israel kuru tari mai no ani kuginya machungwa rigi tuwekagate uhoro wako ni uhoro wa agriculture uhoro wa ng'ombe uhoro wa ugo na njira nguhi Wanjiku akarora thina uria naguo arore na acarie mundu uria wina qualifications cia kunina thina ucio tondu ndungithi gucaria food wa thitima na thina waku ni food wa mai haya mundu gwitwo atia Ivy Karanja arauga sawa kama Wanjiku na atongoria mationanaga meguthurwo mutongoria batageci cio ndacemanagia rigi na Wanjiku magacoka gucemania riri hindi ya githurano na aragathi na mbere na kuga ati gatiba ino yatigirwo andu aria atongu gatiba ino ni andu aria mena mbeca Wanjiku ndari handu okagira etagwo Ivy Karanja katiba ino ti andu aria atongu kama na ni wega ndero on that katiba ndakwira article 1 erauga hinya wothe unengeretwo Wanjiku nwanyita ucoke uikuruke hanini uthie ningi article 35 access to information uthie to 1 erauga Wanjiku involve uthie 196 kura ka county assembly involve kira Wanjiku ari ne ignorant tondu ugithie ikwena no allowed tondu the same article niramwitikiria Wanjiku angiona maundu make timega athie a petition kana agithia akidemonstrate awe hado hatirike tiega kugo ignorance ya Wanjiku ri nio iratuma agira mathina mariko Wanjiku ndatindanagirira nda ino horo okiraga rucini agathie kwihangira ndenda akumenya itura rirathie atia iyo ni point ya fata muno bwana Thumbi he mundu ria fortune wa weru arajira ngurie kana Wanjiku ni ateithikite na devolution mwananchi Wanjiku ri igwani hakwa kuligana uria we arona ri mundu he uria onaga arionaga kana kuligana na we wita Mukenya no kiri na kihoto kiu wita Mukenya gia ukiaria ri ni ukuona Wanjiku tateithikite no tongoria wa counties
Nino jarona gya kuria wajikuri kuligana value ya mbeca iria iri hori ito ndutwara value ya kindu no ngivie ni ngivie ta gikombe iki kia ndirakinywa haha ri unyenderie 5,000 ri na hiu kidiona ni ciringi 10 ri ndirukuona ni nguona ni ndahenio riu kuishiu mifango na noko wajikuhi noko neona tondu hata uko akishia ni arona tutau twaji horo tugeta ufarafara cia kitonya ndarwa no anyita no mbeca iria ihuthiritwo ri cia gwaka igakoire nyingi no anyita hacoka na ni wega njuge tondu ni ikaragia tondu ni ngwaje ta professional uhundu wetagwo kwaga kuinvolve professionals ni undu wa gutuma mbeca icio atiikaga ati tondu ri hindi kama ungiuka unjire thiuite barabara ino mahiga na kiria kingi na nduna involve engineer uria concerned. The other issue which is also na no ya kumegweta dauga devolved government cia kuteithia mundu uriko ginyona andu acio maroka wita mabarabara ici na cia kiria kingiri tondu ina kindu ta insurable interest ino wa muturire mundu waku aikoni tu insurable interest ni kugatiriri we dagia thoko kuria mairoinya no uri muikari wa mairoinya ni example jamwe mwaki ni waka wahia mairoinya na we nduikaraga mairoinya mwaki cio ndungikate koguo mundu uroka kuheo wira wa ndu anyandarwa na umite Mombasa ri koguo ona iro cio ndaguruta na njira ki ndikanwanyita jiwa kiro mwikiri kirato niwe wigu uraigua kiria kingi haria munyita koguo mundu uyu koguo riu nona wajikuyu no ngimuria kana atetheki tondu wajikwenda ateithike na infrastructure na the same time akona kanyamu muhuko koguo na njira nguhe wira ni murute no karutwo na mbeca nyingi yes karamu ni kagure no gakagurwo goro muno karamu tagaka ngenderio ringi 500 na ni karamu ga ciringi 10 hena mundu retwo Kamau KJ nidakuna wikuria Gereti Factory ukiuria maoni iguru rigi utongoria uria wajiko arenda na ngociria kile kile muno kumoja twabiri although ni kwenda kuota kaundu kama hau tondu to wajiko kani ateithikite na ni gakugweta horo ucio ungithie thino wa katiba ino for the schedule part 2 kwina devolved functions ile the national government ina share na devolved function na one of the devolved function ni ado metago ECD na primary wanyita about 2 weeks ago twali hado sublocation ito Karago ile wanyita na kila down ya haudia Kenya ECD na ile ada devolved unit ile adoro ile adoro thukuru ya nathari ya Karago ya doro ne agiro gwa kone county government na auditor general wakajira atiri mwaka wa 2013 2014 ni ahetwo 26 million no riu ECD million 26 shadire kwa kadoro she spread other kiria no yo dia kiaroketi no riu mwaka uyu the same auditor general akajira andu acio ni marathire maragura mafuku ma 1.9 million kuri Mountain Top booksellers dio kuri amari no auditor general ajira acaria mafuku macio kuri amari tona ku nginya ECD no twakorari makiri ni utionekana na maundu mano nginya tuketwo niguo makiri Baba Jao arenda nguria kiuria kia muthia nigetha nguohore Baba Jao arajira tamuria kana ni urona Jubilee tegereire makinya maria magireire kiuteti ituria kega tondu wa mbere Jubilee ada agenda ya moya thirikari 2013 mokire na kindu itago transforming Kenya through what you call pathway to devolution aicho kama kwa social economic development ni undu wa gweteithia maundu ma infrastructure nigi wa Jubilee ni rageria muno na ni igeretie no unfortunate andu ara me upinzani kama uona kono rauta wira
ndware kuruti ni ugarurirwo ni wirirwo kina mamwe ni propaganda no menya ni utuka distracted but is in the right track. However, todo ukiona mathina maingi muno mathi na mbere hena ndeto ici cia migomo ya madagitari ukaigua kwina maundu macio mothe no ningi no gikuria wo ni mabatare uthikaniriria todo kuringana na CBA yake make andikaniire 2013 kuringana na watho Africa is not legally binding todo matiake inuvogire mundu wetagwo Sheserem kuguo na todo bururi ni wituri na bururi utu wa mundu ri reke tucie kaundu kara kaningena ki nuko na Jubilee tekerisha ruhuho kana kihukanio kia NASA warora wekira kafiro Jubilee na NASA nirona Jubilee tekerisha ithurano cia mweri wenana bona thumbe nigetha nguhore kanasa ni kwirisha tondu wa mbere nginyagia thaa ici nyumba NASA ndira kate ndira ngina kiria na gituge na ni ukuona ko ni andu a Wiper marauga mako matari hau Raila nona augite onake akonda riho riu kuona njire yo reke tu let's cross the bridge when we reach there no ndiona ikirija dorona ikirija no Jubilee nego sati no NASA director wadaga otheri ugo nigetha riri wagithi gukihuro wagicoka acha Jubilee to yakuo muno na ndio mwe wa ukorwa kimiteithiriria kora gwitu regi muno no ndigucaria ringi thank you anytime I'm around na muno jokerie Inoro TV gatho cia mwanya na jokerie nginya aria mathikagiriria tondu Kamau gukorwo na ndi haha kana kwaria na bururi kana kwaria kuria kuri ti andu othe mangota uka handu ariku na ndiramenya ona migambo ndaria kuri mundu wa hutio kuri mundu wa teithika na mundu hihi ndakihutia akijohere kiria mabatire makore auditor general weta wa uko mamurie report ino Mr. Thumbi amenyitire atia riu ku kira ingi mahoya ni mathondeke wira ukorwo mena clean record other isu tigikona thina ndakena muno. Aya, asante sana. Ucio ni Gabriel Dongo wa Thumbi wa kuma kure Nyandarua tukuroraga horo wigi uteti na utongoria nĩgakinya ithaa rĩa thaa igĩrĩ ithaa rĩa gũkũhe mwĩhoko Njoroge wa Gĩthĩngi megũkorwo na Chris Mwangi ũyũ arĩ muohwo kũrĩa njera negũkatua karũgano gake tũmũthikĩrĩrie tũmuone na nĩgetha athiĩ na gũtũhe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ no mbere ĩyo Wadede Africa Entertainers nĩ mekũingĩra matuinĩre nyĩmbo cigana ũna na tũkĩmenyane nao makĩria tũkĩmamenye nĩa na makiumĩte na kũ thĩinĩ wa bũrũri twaya gũcokera tabarĩra ĩno cia thaa 8 nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe gũkũ nĩ kwa Inoro.